Kogene kwa mbururi ma Kenya na bururi tereini wa Uganda ni mathondekete mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa TB mũhaka-inĩ wa mabururi maya merĩ. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere mwena wa Machakos, mabururi maya merĩ nĩ metĩkanĩire kwanjĩrĩria kũrutithia mũtaratara ũyũ wĩra, makĩria harĩ gũthomithia mũingĩ bata wa gũthimwo TB o tene na gũtigĩrĩra andũ nĩ mathimĩrwo mũhaka-inĩ. Mabũrũri maya merĩ mokĩte hamwe gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa mekũhũrana na mũrimũ ũyũ. Rĩrĩ ithimi njerũ ironekana kuongerereka na njĩra nene kũrĩ mwaka mũhĩtũku. Bũrũri wa Kenya wandĩkithirie arwaru erũ 120,000. This is an official program focused on cross-border TB to ensure that the national TB programs of Kenya, Uganda are able to combat TB jointly. We were able to achieve a framework to monitor that, therefore we developed a comprehensive monitoring framework for cross-border TB. We developed cross-border TB indicators, which is a major milestone. Another major milestone that we've achieved is the development, the inclusion of cross-border TB in our curriculum.